Kũmwarĩria kaige ma Nĩtũrĩkanĩre nake Tondũ noguo endaga Ona tũngĩmatha guothe Tuona ũngĩ ta ũyũ Aca tũtikona ũngĩ Ũngĩtũigua ta Jesũ Mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ Tũngĩmakio nĩ ũrirũ Ithe tũmwĩre we Arata aitũ arĩa angĩ Rĩmwe matũmenaga No Jesũ nĩagetĩkĩra Gũtũte nginya tene. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mahoyage na ma. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ, na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, o na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. O na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgooca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ o na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno, inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai igũrũ. Tũturie maru kana tuikare thĩ, tuge ũũ tũrĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea kumrejea Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũngĩ projecterwo Jubilate Deo, Thaburi 100. Jubilate. Kunayo. Kendike mithome. Anĩrĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe, tungatagĩrai Jehova mũkenete, thiĩi mbere yake mũkĩinaga. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai ihingo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere o nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiaro ciothe. Ithe witũ arogocwo, tuge twĩ hamwe, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ tũthomerwo ithoma rĩa mbere. Jubilate nĩ tũririkanagia ũangirikana witũ. Ithoma rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 kwambĩrĩria mweri 1 kinya mweri wa 7. Kĩambĩrĩria 12 kwambĩrĩria mweri 1 kinya 7. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Aburahamu atĩrĩ, ũkĩra, ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũũragia na ndirũ. Nao mũhĩrĩga wothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburahamu agĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova. Ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburahamu aarĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩyo aathamire kũu Harani. Ningĩ Aburahamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti, mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria marĩmĩte kũu, ona andũ arĩa megĩrĩire nao o kũu Harani. Magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani. Nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake Aburahamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio, agĩkinya handũ etagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rũrĩa rwa Kaanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩra Aburahamu, akĩmwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngae mbeũ yaku. Nake Aburahamu akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamumĩrĩirie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thengiũ mũno wa Vanessa, watũthomera ithoma rĩu wega mũno na njĩra twaigua. Na rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũtũ projecteirwo mawĩko maku wega. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru no nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũnigĩte Kano kano gĩo nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Ngai. We Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ithoma rĩa kerĩ riumĩte Luka 5 kamũhari ka mbere nginya ga 11. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1172. Ke tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga kĩigue ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũteere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti. Nake akĩona marikabu igĩrĩ ciikaire rũteere-inĩ rwa iria rĩu. No atahi a ciũngũyũ nĩmoimĩte marikabu-inĩ na nĩ gũthambia maathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe ĩrĩa yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amĩtwaratware hanini yume rũteere-inĩ. Agĩcoka akira aikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro. Rĩrĩa marika agĩcoka agĩũkĩra, reke tũcokere hau. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simon, akĩmũthaitha atwaratware hanini yume rũteere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria akĩra Simon atĩrĩ, twaratwara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku, nĩngũikũrũkia ngara cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩkatuĩka. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũria marikabu icio cierĩ ki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simoni Petero ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mwĩhia. Nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake nĩmagĩtwo nĩ kĩgegearo nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ maatahĩte. O na gwata Jakubu o na Johana ariũ a Zebedi, arĩa maarutithanagia wĩra na Simon. Nake Jesu akĩmwĩra akĩmwĩra akĩra Simon atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuuma rĩu ũrĩtahaga andũ. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũtere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Akristiano tukaga nyũmba-inĩ ĩno ya baba, tukaina, tukahoya, maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ nĩ tũĩ twĩna mũrata ũrĩa wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Kristo atangĩakuire tũtingĩrĩ na mwĩhoko. Nĩ ngũmũria tũrũgame na igũrũ tũrore mũtharaba wa Kristo, tũnyitanĩre na Akristiano othe thĩ ĩno tũkiumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Nĩtũhoe na ihoya rĩu twarutirwo nĩ Kristo Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya, mũthenya wa kiumia wa ikũmi thutha wa ũtatũ. Mwathani wĩirwo nĩ tha, tega matũ maku twagũthaitha, thikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga, ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩgũkenagia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na mbere na kũhoya, tũkĩhoya Ngai atũhe thayũ. Tũkĩhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake, tũnyitanĩre tũrĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria timu ĩrĩa ĩtũtwaraga mbere ya Ngai na njĩra ya kũmũinĩra, kũmũgoca, praise and worship, mũke haha. It's choir. Okay, choir, ndarũngwo hau. Choir, mambe moke. After that, praise and worship, mũkorwo mwĩ tayari. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩyo mĩega mũhete na mũgetĩkĩra kũmĩrehe nyũmba-inĩ yake ĩrute wĩra wa kũmũgocithia. Ngai amũrathime mũno na amuongerere hinya wa kũmũtungata. Kahinda gaka nĩ ngũ request praise and worship. Tũrũgame na igũrũ. Mwathani agocwo kanitha. Haleluya. Njĩkai ũguo angĩkorwo nĩ mũranyona. Haleluya. Ndĩrenda ũhũgũkĩre ũcio mũrigainie, ndĩrenda ũmũhe ka high five gathaka, ũcio ũngĩ ũcoke ũmwĩre karibuni nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhete nĩgetha tũgoce. Yes, ndĩrenda tũhũre makobi maitũ, no ũmũthĩ tũgũthiĩ ihenya hanini. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ matiganĩrio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ one more time na ithuĩ. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ matiganĩrio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ na niĩ ndambararia moko makwa, ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, na nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria. Ĩni nĩndakũgoca nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ matiganĩrio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ rũciaro nĩ Iburahĩmu thirĩre kũrĩa kwenda, agĩthiĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ, kĩmũrathima nĩ tondũ na niĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũthũmbi, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ matiganĩrio ũkoragwo hamwe. Nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani, ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũgocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria ũmathĩna mathiĩte gũthiĩ twambate. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa thĩ, namo mathĩna mathiĩte gũthiĩ twambate na mwĩrĩ Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia aremi na kara marakara matana tweherie. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa thĩ, namo mathiĩte gũthiĩ na mwĩrĩ tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩ thĩna kana gĩke narĩo rĩtwa rĩa Ngai no rĩo. Ona tũikarage, tũikarage gocai, gocai Mwathani wa thĩ, namo mathiĩte gũthiĩ twambate na mwĩrĩ gũtirĩ tĩna mũrata ũtahana ta Jesũ nĩrĩ rĩtwa rĩa Wĩirie mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ goce tharia ũcio ũngĩ. Ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ goce ũrĩ mũthenya. Thacio kwitire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhei hinya amũkĩra ngatho citũ amũkĩra baba nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota nama ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ũigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli tũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ngatho citũ amũkĩra baba nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota baba ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri mbara bendera itũ ĩrĩ o igũrũ nĩũtũhotanĩire mwathi titherũ tũrĩ atwaria kuona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩtwahuka amũkĩra goci nĩwĩkĩte magegania Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Ndaigire gũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate. Ndĩrĩagĩra mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũre njarahaga o kuo ndũre ndongoretio nĩũkĩraga ciwe nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota baba ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Nä tå tumä re tånua twitå twä re Ngai nä ekä te magegania nä tå må cokerie ngatho tumå ra kanua gaku wä tä kä re kwä ra Ngai nä wega nä tondå nä ekä te wega thä inä wa må tå rä re waku. Mungu amekuwa mwema katika maisha yako, uko hai siku ya leo. Kuna watu ambao walitarajia wataona siku ya leo na hawakuiona. Wewe uko hai kwa sababu Mungu ako na jambo nzuri maisha uko na jambo la kuambia Mungu shukrani, la kuambia Mungu tell God thank you even because of the things he is about to do in your life in the kukutendea ni Mungu mwaminifu. Jehova nä tå ragå tä a mwathani rå cinä rå rå rwa å må thä kuma ngoro-inä citå thä inä tå kaiga nä wagä rä ire mwathani gå tirä Ngai å ngä tawe. Thengio mwathani nä tondå nä å tå heire må thenya å yå mwerå Ngai nä guo tå tuä ke wa wamå kä ra mwathani na tå kenio nä guo Ngai tũkamenya atĩ kuona nĩ ũtũheire mũthenya ũyũ mwathani wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Ngai nĩ tondũ andũ arĩa mwathani mararĩkĩtie matukũ mao matinarahũka ũmũthĩ no ithuĩ Jehova nĩ ũtũhotithirie kuona mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa kũrĩ Jehova watũhotithia kuona mũthenya Ngai nĩ tondũ ũrĩ ona mũbango mwega igũrũ ritũ Ngai kĩamũkĩre ngumo na ũgoci tondũ nĩ ciaku mwathani kuma mĩthithũ-inĩ ya ngoro citũ Ngai nĩ twaiga nĩ wega Ngai nĩ harĩa ũtũkinyĩtie mwathani nĩ tuonete wega waku na wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai andũ arĩa ikũmi wahonirie mangũ ũrĩa ũmwe wacokirie ngatho nĩwe watuĩkire kũhona na ma Ngai ona ithuĩ Jehova twĩna ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrauga nĩ wega ona nĩ tondũ wa marĩa ũtekĩte nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũroka wĩ Ngai mwĩhokeku Ngai wĩ Ngai wĩiguaga mahoya na ũgacokia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũmenyereri wa magegania nĩ ũkoretwo ũkiumagarania na ithuĩ na ũgĩcokania na ithuĩ Ngai tũtikĩoya ũndũ ũmwe ona ũrĩkũ wĩ wa kawaida no nĩ tũĩ nĩ kuoete guoko gwaku gwatha Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci twambararia rĩtwa rĩaku inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe Ngai majina yote mazuri ni yako Mungu wetu hatuna jina lingine tunaweza kukupatia kwa sababu majina yote mazuri ni yako amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rũrũ rwega ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku mwathani gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩhananio na rĩaku rĩtwa rĩaku nĩrĩo inene mũno mwathani. Receive all the glory, our God. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ nĩ ciaku. Thengio Mwathani tondũ wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ũguo nĩguo tũraiga, kũrĩ wega kũrĩ ũru, kũrĩ mathĩna kana kũrĩ gĩkeno, wĩ Ngai ndũgarũrũkaga, nĩ tondũ nĩ twĩ nowe tũrĩeterera ũke ũtũgarũrĩre maũndũ. Thengio Ngai witũ nĩ wĩhokeku waku, thengio nĩ wendo waku wa magegania. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrenda kũhera mehia maitũ Ngai, tondũ ona rĩrĩa wanatwĩka wega ithuĩ tũtũraga tumaga wega wega-inĩ waku Ngai. Paũlũ augaga nĩendaga gwĩka wega no ekoraga agĩka ũru. Jehova twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rĩhia rĩrĩa rĩothe ũngĩona thĩinĩ witũ Ngai, rĩrĩa rĩragiria wĩhokeku waku woneke thĩinĩ witũ Ngai, nĩrĩo tũrahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera na gũtũiguĩra tha Mwathani, na makĩria tha ciaku ikorwo irĩ igũrũ ritũ Ngai, tondũ no tha ciaku tũtũragia. Tũrekere tondũ wa tha ciaku, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera. Twahera mehia ma bamĩrĩ citũ, twahera mehia ma bũrũri witũ Ngai, mehia marĩa mangĩgiria tũigue, nĩ twahera Mwathani on behalf of each and every one of us, oh God. Tuĩka wa gũtũrekera, gũtũiguĩra tha Ngai, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twagĩplidi thakame yaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra mĩgambo yothe yaragia, gũkĩra thakame ciothe ciaragia, thakame ĩyo nĩyo tũraplidi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩtuĩke ya kwaria maũndũ mega. Kũrĩa kũrĩ maũndũ maragia against destiny citũ rĩ, reke thakame yaku yarie maũndũ mega kumanagia na rĩu nginya tene na tene, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku, mĩciĩ itũ ĩ moko-inĩ maku, destiny citũ ci moko-inĩ maku Ngai. Gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũranwo nawe, nĩkĩo twagĩkwĩrwo take full control of mĩtũrĩre itũ, of our country, ona kanitha waku Jehova Ngai. Gĩũke Mwathani ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha waku, nĩ tondũ rĩroiga nĩ ũhandĩte kanitha waku Ngai, na ihingo ciakwa ngoma itikũwĩtiria. Thengio nĩ tondũ kanitha waku nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũgĩa na mũgambo thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Mũgambo wa kanitha waku nĩguo ũrĩaragia maũndũ magathiĩ na mbere, maũndũ makahetũka Jehova Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrathamaka Ngai. Nĩwe tũrehokera maũndũ maitũ, nĩwe tũrehokera maũndũ ma kanitha witũ, nĩwe tũrehokera mĩtũrĩre itũ, tondũ tũtirĩ kũngĩ gwa kwĩhoka Mwathani. Thengio Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ othe nĩ maingĩrire mũrango ũrĩa mokĩte kwenda kũigua Ngai. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mathaithana mao, ĩtĩkĩra kũmweka wega Ngai. Kũrĩ andũ mahatĩte Mwathani makarigwo ũrĩa mangiuma, guoko gwaku kwĩna hinya wa gũtema njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, ũrotuĩka wa kũmatambũrũkĩria tondũ wa hinya waku. Na arĩa Mwathani matete mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, arĩria ngoro ciao mekĩre mwĩhoko tondũ wĩ Ngai. Mwathani nĩ tũkũthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, twaharĩrĩria ngoro citũ Mwathani. Kiugo kĩu nĩ tondũ we ndwaragia oro ũguo Ngai, nĩ waragia ũkĩendaga tũigue Mwathani, na tũtuĩke a gwĩka ta kiugo gĩaku Mwathani. Reke ngoro citũ tuĩke cia gũkua kiugo kĩu na gwĩka ta wendi wa kiugo gĩaku. Nake mũhunjia ũrĩa ũrĩtũhunjĩria, thengio nĩ tondũ nĩ ekwaria ũrĩa we ũkwenda tũigue Ngai. Ũrothiĩ na mbere na kũmahaka maguta maku, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera. Thiĩ na mbere gũkorwo na ithuĩ Jehova nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria service ĩno Ngai, na no tũrĩririkana gũkwĩra nĩ wega. Twagĩkomiti mũthenya ũyũ wothe moko-inĩ maku, tuĩka wa gũtongoria magũrũ maitũ, tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku. Macio mothe twahoya tũkĩmenyaga ona marĩa tũtanagweta nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Haleluya, hau tũkinyĩte nĩ tũrathimĩtwo. Ngai nĩ atwathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩake atĩ tũkarehaga icunjĩ citũ cia ikũmi cia indo iria ciothe atũtanaheire nacio. Ngai nĩ atwathĩte tũkarehaga maruta ma gũcokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa atwĩka maũndũ mega. Atũhatũra hĩndĩ ya kũrũgia handũ wona tiga nĩ Ngai hau muoyo nginya wa kuongerera arĩ hatĩka-inĩ. Rĩngĩ nĩ ũrandĩkirwo wĩra, biacara nĩ ĩratherema, rehage, reke tũrehage icunjĩ icio cia gũcokia ngatho. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũraheo mweke ũyũ, ongorwo wĩna 10%, ongorwo wĩna magetha ma mbere, ongorwo wĩna ngatho yo yothe, tũrũgame na igũrũ, tũine rwĩmbo rũrũ rwa kumtegemea Mwokozi, tondũ nĩ ma tunamtegemea Mwokozi, tulete maruta maitu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa. Oh, Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, Yesu nimemwona, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unaendelea kutubariki. Tunakushukuru sana kwa sababu umetupea nafasi ya kuleta maombi yetu mbele zako Bwana, na tunaamini ya kwamba utaendelea kutushughulikia Baba, uishie milele. Tunakushukuru Baba Mfalme pia kwa sababu kila wakati unatukumbusha neno lako na watumishi wako hawa wametii neno lako kwa kuleta fungu la 10 kwa kutoka kwa mapato yao Bwana, ili kazi yako ikaweze kuendelea na hekaluni mwako pasikose chakula, Baba Mfalme. Kwa hivyo tunakuomba Yesu Kristo, upokee fungu la 10 wamekuletea, ubariki na ubariki kazi itakayoenda kufanya katika kanisa lako, na ubariki kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Sasa hii Bwana wanakuomba, na hata ikiwa kazi inasemekana biashara ni mbaya, na hakika kweli tunaona economy ni mbaya, lakini watumishi wako tunakuomba Bwana uwabariki, wasikose Baba Mfalme, wakikuita uitike Baba, uishie milele katika jina la Yesu Kristo, wakaweze kuendelea kupata baraka kutoka kwako Bwana, kwa sababu wewe utaendelea kuwa tegemeo lao. Wainue katika jina tukufu la Yesu Kristo. Hata mahali Bwana wao hawajui, wewe uonekane na wainue. Uendelee kunyosha mkono wako wa baraka Bwana, katika jina tukufu la Yesu Kristo. Na yale maombi yote wanayokuomba wakati huu Bwana, kila mmoja wao ukaweze kuwasikia Bwana, na ukaweze kuwashughulikia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wanajua ya kwamba kutii neno lako ni kujivunia wao wenyewe Bwana, na hakika utawainua. Waonekanie, waongoze, usiku na mchana, wakati wanajua na wakati hawajui Bwana. Wewe wakaweze kuona mambo yao yakiendelea vizuri, na wakumbuke ya kwamba ni vile wametii neno lako na wamekuja kwa madhabahu kukuletea fungu la kumi. Twasema ni asante Bwana, kwa sababu umesikia maombi yetu na utaendelea kusikia maombi yao, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki, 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 Mungu akubariki mother. Thank you. Mother ni agoshwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipigie ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunashukuru sana kwa sababu Mungu kama vile Liza alituombea, ametupea nafasi ya kuwa hai, na kwa hivyo ni vyema tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya archdeacon wetu ambaye hayuko pamoja nasi siku ya leo, ako Tigoni St. Luke's, lakini ametuacha na salamu zake tunazipokea. Hebu inua mkono ikiwa naona unapokea salamu kutoka kwa archdeacon wetu. Asante sana. Na pamoja na hayo akatuambia tuwashukuru sana kwa niaba yake, hata akiwa basi watakuja kupata nafasi ya kutushukuru, lakini akatuambia tuwashukuru sana kwa niaba yake, kwa vile kama kanisa tulisimama naye wakati ule ulikuwa wakati mgumu na mzito, na akaweza kuwa hata yeye kupitia na kuwa anatoka, lakini akasema yeye mwenyewe atakuja. Ndio maana hakutaka kuandika vile anaandika note, kwa sababu anajua atakuwa nafasi ya yeye mwenyewe kutuambia, lakini tupokee shukurani zake. Tumepokea, asante sana. Basi kwa niaba yake ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote, na sana sana ikiwa kuna mgeni yoyote ambaye amekuja kuabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza. Kuna mgeni yoyote ambaye amekuja kwa mara ya kwanza? Basi kuna mmoja eh? Basi simama utujulishe majina na unatoka wapi, alafu tusalimie. Amen. Thank you. Hebu tumpigie makofi Elizabeth. Asante sana sana, tunashukuru na tunajua huwa Mama Ng'ang'a na Baba Ng'ang'a wao ni washiriki haswa wa hiyo ndio home church yao. Asante sana. Basi tumtume salamu kwa Suruhu, Reverend Suruhu. Kwa Jennifer Njeri. Tumtume salamu akienda eh? Basi upeleke salamu zetu kwa Vika na pia kwa washiriki wa Shinyanga Emmanuel. Thank you so much. Tunafurahi sana. Kwa hivyo wengine ni wenyeji. Mwambie hii ni kanisa yetu and nobody kanitunya you. Juzi ilikuwa ni ni Friday, nilikuwa na Dr. Mungai na sasa ni alikuwa ananiuliza tuko aje, na hata nimesahau kupeana salamu kwa English service. Guy, Mungu anisamehe. Lakini mpekee salamu za Dr. Mungai. Mnamkumbuka Dr. Mungai? Unajua ni yeye, nikamwambia hata ikiwa sasa huko hatukuoni, tunakumbuka ile slogan ulituachia. Hii kanisa sio ya wazungu. Kanisa ni yetu and nobody kanitunya. Na kweli kabisa tukamiliki kanisa letu. Kwa hiyo mpokee salamu kutoka kwa Dr. Mungai. Umepokea? Asante sana. Tumefurahia kuwa na evangelist wetu Maiko. Mungu anaendelea kumuongezea nguvu na ni yeye Mungu amekuwa akitumia siku ya leo. Karibu sana my brother Evangelist Michael kuhudumia na pia kufanya kazi ya Bwana kulingana na vile Mungu amekutayarisha. Tutapewa wimbo ili tukaweze kukaribisha mhubiri. Over to you Mwalimu Olive. Nigetha tuthagathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo toguo twerwo nĩ evangelist witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 66, kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, twathiũrũrũkĩrio. Mwathani nĩ tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru na kuga nĩ wagĩrĩire gwata ihinda rĩrĩ. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũtũtigithũrania na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo kuo na watũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai mũtugi. Thengiũ tondũ nĩ ũgegetie ngoro citũ kuona atĩ Mwathani nĩ ũtwamũkĩrĩte Mwathani tũgagũthathaiya tũgagũtũgĩria tũgakwambararia Jehova Ngai tũgakũhe ngatho citũ mũthamaki mwega ona tũgakũmenyithia mabataro maitũ. Rĩu Ngai mwega tũrongoreirie na kũrĩ we Mwathani nĩgetha warie na ngoro citũ. Nĩkĩo Mwathani mwega nĩ tũkũhoya gũkorwo gwaku ho Mwathani wĩtĩkĩre gũtuĩka mũgeni witũ wa ũhitho-inĩ na nĩgetha warie na ngoro cia andũ aku Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ ndĩ ũmwe wa indo ciaku cia wĩra Baba mwega. Arĩria andũ aku kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya. Rĩu tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũkenera Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na nĩ ahotanĩire gwata hau nginyĩte. Muonete wa mwena wakwa na ngona ndirĩrĩire na guoko gwake gwatha na ndĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ Mwathani nĩ ahotanĩte mbara ciakwa. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ njũthagĩrĩria kũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte. Rĩmwe ngona Ngai ũrĩa atungataga andũ ake na akamarora na njĩra nene nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Kũu mũthenya wa Jumatano nĩ ndacokagia meciria na thutha na ngaririkana arĩa mokaga gĩthomo gĩa gatagatĩ-inĩ ga kiumia. Ngamera atĩ ndarĩ gũkũ mũthenya wa Jumamothi ngĩbundithia kĩrathi na ngĩcoka ngĩgĩa na mahinda ma gwĩthaithanĩrĩra nĩgetha ngaroka ũtungata wa Sunday kiumia gĩa taranda. No rĩu handũ ha nyambe nginye gwitũ kũrĩa njikaraga ndagereire kwa ndagĩtarĩ nĩ tondũ ũrĩa ndarũithĩtio nĩ ngoma na maũndũ make. No gĩkeno gĩakwa nĩ kĩmwe atĩ caitani ndarĩ hingo agakinya mbere yakwa ngũtũra nginyĩte mbere yake. Haleluya. Ũguo ndĩmũririkanagia ndagoka namba ĩmwe nduĩke namba igĩrĩ, niĩ ndĩtũraga ndĩ namba ĩmwe harĩa hothe arĩ. Haleluya. Tondũ nĩ Ngai ũrĩa ndungataga nĩ mwĩhokeku na nĩ arũaga mbara ciakwa na akahotanĩra. Ndĩkĩrĩ na ũira wa kuga atĩrĩrĩ nĩ arũĩte mbara ciakwa na nĩ ahotanĩire. Na no ngũtoria caitani akĩendaga na ategwĩka atĩa na atekwenda tondũ wĩra wake nĩ wa kũhĩngĩca njage gũthiĩ kũrĩa athiaga. Nĩ ũndũ ũcio ngoro yakwa ĩna hinya na nĩ ndĩrakenera Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mweri-inĩ ũyũ wa mweri wa ĩnana kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũhetwo gĩ thĩinĩ wa marũa ma Johana marĩa ma gatatũ kamũhari kau ga kerĩ marĩa Johana aroiga atĩrĩ mwendwa wakwa nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikare ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku ĩtũire ĩgacĩire. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio wa kũgacĩra na gũikara wĩ mwega nĩguo tũkoretwo tũkĩririkanio nĩ mũbishofu na arĩa marĩ mathiko nĩ mekũririkana akiuga ũhoro wa mbeca ũrĩa i njega na nĩcio itũmaga maũndũ magĩrĩre na no mũhaka cigĩke atĩa cigĩethwo na maũndũ mothe magĩtwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩrĩ ona ũgĩciethaga ũngĩcietha ũtarĩ na Mwathani itigũteithia. Haleluya. Ona ũngĩcietha ũtarĩ na Mwathani itigũteithia no irĩgũthumbũraga no ũrĩagaga gĩkeno gĩacio. Koguo kĩrĩa kĩega na kĩa goro nĩ atĩrĩrĩ ona ũgĩkaga marĩa mangĩ ũreka rĩ nĩ wega ũikare wĩiguithanĩtie kana ũhandĩte wĩtĩkio waku thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũthomeirwo ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12 ona rĩu rĩngĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Luka 5 marĩa ngwenda gũturanĩra njuge maũndũ merĩ kana matatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa Ngai andeithĩtie nĩgetha tũgĩe namo thĩinĩ witũ nĩgetha tũririkane atĩrĩrĩ kũgacĩra na gũkinyanĩra gwaku kwa mũtũrĩre ũyũ rĩ gũkinyanagĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe. Ngai nderingagĩrĩria arĩa matarenda gũtwarana nake no Mwathani nĩ atwaranaga na arĩa matuĩte itua rĩa gũtwarana nake. Haleluya. Koguo nĩ haku kĩũmbe ũkinye ikinya rĩa wĩtĩkio ũtwarane na Mwathani nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩre. Nĩ tondũ Johana akĩaria ũhoro wa kũgacĩra rĩ oigaga atĩrĩrĩ kũgacĩra kũrĩa kwega rĩ nĩ kũgacĩra wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ti kũgacĩra nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ makuo ma mũhuro wa riũa waigua kwerwo atĩ ũhoro wa maũndũ matiganĩte ũkahahũka na ũgatuĩkĩra. Haleluya. No arĩa maiguithanĩtie na Mwathani gũtimakanagia nĩ ndũmĩrĩri cirĩkũ ciroka, ta atĩ Mwathani nĩ eharĩrĩirie gũtungatĩra andũ ake. Haleluya! Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, rũgendo-inĩ rũrũ rwaku rwa kũgacĩra-rĩ, no mũhaka wĩtĩkio waku ũtuĩke wa kũrũma. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa kĩ? Wĩtĩkio wa mũndũ nĩguo ũtũmaga mũndũ ahote gũkinyũkia gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tondũ gwĩtĩkia nĩ kwĩgwatĩra maũndũ marĩa wonaga thĩ ya kĩroho hatarĩ na maitho ma mwĩrĩ. Tondũ korwo no ũcũthĩrĩrie na maitho ma mwĩrĩ, waga ona gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ wa kĩ? Kwĩ andũ ũcũthagĩrĩria ũguo ũkona ũrĩa ti Mwathani, ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Caitani, ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Caitani. No tondũ wa gwĩtĩkia kwa baba, kũu nĩ kwa Ngai witũ, nĩ gwa baba witũ, ũgoka. Bwana asifiwe. Tondũ ndũnoka tondũ wa kĩu ũrona na maitho, no ũroka tondũ ngoro-inĩ yaku nĩ ũiguithĩkĩte ũhoro wa ngwatanĩro yaku na Mwathani. Nĩ wĩtĩkĩtie ndoka gũkũ, Mwathani ndamwarĩria, nĩ anjiguaga na akahingia. Haleluya. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu, gwĩtwo gwake na kwĩrĩrwo maũndũ marĩa erĩirwo nĩ Mwathani, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno, erirwo no mũhaka atigane na andũ ao, no mũhaka aume kũu kũrĩ andũ ao, aumagare athiĩ kũraya. Haleluya. Na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha irathimo na ciĩranĩro cia Ngai igacĩre na ikinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩgetha ũgacĩre toguo Johana endagia ũhoro waguo rĩ, no mũhaka ũtigane na andũ anyu. Haleluya. No mũhaka ume bũrũri ũcio ũtũũraga ũthiĩ bũrũri ũrĩa Ngai akwĩragĩra. Haleluya. Ndũkahane andũ arĩa maumaga nja na kũgũrũ kũmwe na makũu kũngĩ gwĩ thĩinĩ, kana andũ arĩa makoragwo me rũthingo igũrũ matimenyekaga nĩ ahiũ kana ti ahoro. Woka kwa andũ a thĩ mekuo, woka kanitha-inĩ mekuo. No mũhaka ũtue itua rĩa kuma gĩtũũro kĩu ũtũũraga ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩu Mwathani akũharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Tondũ wa kĩ? We wĩ mũgendi, wagĩtua itua rĩa gũgĩtũũra hau ũgeke cia gũtũũra-rĩ, ndũkona wega wa Ngai wĩ hamwe nawe, kana maũndũ marĩa wĩragĩrwo matigakinyanĩra. Na nĩ ũndũ wa kũgacĩra kwa mũndũ gwĩtwo Iburahimu-rĩ, na kũgacĩra gwitũ nawe-rĩ, tũkũgacĩra nĩ tondũ wa kuma maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo. Twĩre Mwathani, maya nĩ tweyaũra, nĩ tũkwenda twarĩa irio cikanyitaga. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magerereire na marĩa mekaga, rĩu maigua mũrango wagambio kokokoko, na nĩ mbĩa yagera mũgamba igũrũ, akagamba hua, kĩrĩa gĩothe ekũrĩte gĩgatuĩka maĩ. Ũgakĩona andũ angĩ nĩ makĩrĩaga irio nyingĩ, no arora harĩa ithiaga ĩkaĩ hatirĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ maiyũrirwo nĩ ithagathago, makĩiyũrwo nĩ guoya, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩte atĩa? Magerereire. No mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ wendetwo nĩ Mwathani, ndũrabatara kũrĩa irio nyingĩ, ũrabatara o kũrĩa tũnini, tondũ wĩna wega wa Ngai cigakwagĩrĩra. Haleluya. Danieli ti gũikara ti maũndũ manene mekĩte, nĩkĩo moigire matikwenda kũrĩa cia kwa mũthamaki, tondũ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, ti irio ithondekaga mũndũ ta gũkorwo wĩna thayũ wa ngoro na meciria. Haleluya. Ũcio nĩguo mwega na wa goro, na ũcio nĩguo ũgũtũma ũgacĩre, tondũ ona marĩa mahuti mau marĩire, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marũgamirio mbere ya mũthamaki, marĩ na riri gũkĩra arĩa marĩaga na makanyua kwa mũthamaki. Nĩ ũndũ wa kĩ? Kwa mũthamaki nĩ kũrĩ ngũmano, kwa mũthamaki nĩ kũrĩ guoya, kwa mũthamaki nĩ kũrĩ ihoru, nĩ kũrĩ matarania maingĩ, ona gũtirĩ thayũ, tondũ we hingo ciothe wĩ kũu kwa mũthamaki na ndũciarĩtwo kuo, nĩ ũmenyaga atĩrĩ, gũkũ nĩ watho ũhũthĩkaga, gũkũ nĩ maũndũ matiganĩte mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Kwoguo ũtũũraga wĩhũgĩte, ũtũũraga hingo ciothe, tondũ nĩwonaga tarĩ ũgwati mũtheri ũgũthiũrũrũkĩirie. No arĩa me thĩinĩ wa Mwathani, ũmakinyaga na ũcamba, matirĩ ihoru, tondũ nĩmoĩ atĩrĩrĩ, Ngai wao ndarĩ hingo akamatĩria. Haleluya. Rũcinĩ rwega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Kũgacĩra gwitũ no mũhaka gũkinyanĩre nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũndũ wa kerĩ. No mũhaka ũreke Ũmisiri ume thĩinĩ waku. Haleluya. Ũmisiri wĩke atĩa? Ume thĩinĩ waku. Rĩmwe ndĩcũranagia na ngaririkana maandĩko ma Ngai makĩaria atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbarĩ ya Isiraeli Mwathani amarutire bũrũri wa Misiri, Na rĩrĩa maatetirie Musa na makĩmwĩra no mende gũcoka Misiri makarĩe na makarĩe marenge marĩa maarĩ kuo. Ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ warakaririe Ngai mũno, tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, arĩa othe merirĩirie gũcoka bũrũri wa Misiri, o na gatũũra kau maarĩ, matiigana gũkouma. Bwana asifiwe. Mathiũrũrũkire hau othe magĩkuĩra ha? Magĩkuĩra hau tondũ wa kĩ? Nĩ mathanganĩirie rũgendo-inĩ rwao. Noguo nani ngwenda gũkũririkania, amwe aitũ nĩ twagĩte gũkinyanĩra, amwe aitũ nĩ tũthatĩtie kĩoneki gitũ, amwe aitũ nĩ tũthatĩtie rũciũ rwitũ tondũ nĩ twaregire gwĩtĩkĩra kũruta ũmisiri thĩinĩ witũ. Ũgaikaraga ũkĩrĩa tũmaũndũ twaku wĩhithĩire, wĩhithĩire, ũkehithĩra, na ũgagĩkoraga ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristiano. Ũgakĩhana ta karũgano kamwe kaheanagwo nĩ ibuku rĩa kabuku kamwe ndathomaga, nĩ ndathiaga library, thikũ ici kana nĩ gũkoragwo library cukuru. Nĩ ndathomaga karũgano tũbuku twĩho twega mũno, na nĩ ndũrĩte njigĩte kamwe karĩ ka Hekaya za Abunuwasi. Na Abunuwasi rĩmwe nĩ endirie nyũmba, na rĩrĩa endirie nyũmba erire mwene nyũmba, nĩ ndakwenderia nyũmba ĩno, no rĩrĩ ona ngwendeirie yothe rĩ, kamũcumarĩ gaka rĩ, ndinakwende, ndinakwenderia. Rĩu Abunuwasi nĩgetha akendia nyũmba ĩyo rĩngĩ, rĩu Abunuwasi athiĩ o kũrĩa athiĩ, akora kĩihũ gĩkuĩrĩire na harĩa bara, agoka nakĩo, agoka agacuria kamũcumarĩ-inĩ karĩa. No kaĩ thĩinĩ wa maandĩko ma kũgũra nyũmba ĩ, kamũcumarĩ gaka kendirio? No ka Abunuwasi. Haleluya. Rĩu Abunuwasi athiĩ o kĩrĩa gĩothe acemania nakĩo kĩũru, oka agatheceria kamũcumarĩ-inĩ karĩkũ? O karĩa. Nginya mwene nyũmba agĩkinya handũ akiuria atĩ, ĩ Abunuwasi ĩ, kawendaga atĩa? Kĩmwĩra ĩhĩ, rĩu ũngĩenda tũhĩtanie, nĩ ũranjia ũhoro wa mũcumarĩ ũrĩkũ? Mũcumarĩ ũyũ nĩ wakwa. Na gũgĩkinya handũ mũndũ ũcio agĩthĩnĩka mũno. Rĩu acokire kũgũra kamũcumarĩ karĩ nyũmba-inĩ ya gwake nĩ tondũ wa kwaga kwĩme kwĩmenya. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, gwĩ kamũcumarĩ ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku kahandirwo nĩ Caitani, ahandaga o kĩrĩa ekwenda. Rĩu ũgagĩtogagĩrĩra andũ arĩa angĩ, ũkamarũragĩra, ũkamathagathagia, ciana ciaku ti arĩa mwĩtainwo nao, othe mangĩkũrora ũguo monaga kamũcumarĩ karĩkũ? Kamũcumarĩ kau. Na nĩko gaka kagiragia, gatũmire andũ aya mage gũkanakinya kũrĩa mathiaga. Ona Mwathani endete magacĩre, nĩ njiaro ciao ciekire atĩa? Ciathire. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arotũteithia kuma thĩinĩ wa Misiri. Ũndũ ũcio ũngĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu maumaganire na mũihwa wake wetagwo Loti, nĩgetha maumagare, tondũ nĩ arĩ wa mũrũ wa ithe, anga arĩ wa mũrũ wa nyina. Matwarana nake matukũ marĩa matwaranire, Ngai nĩ atũmire maũndũ mao magacĩre, no makĩanjia kũranwo, tondũ ũtonga nĩ ũkĩingĩhire na nĩ ũgĩtheremire. Na magĩkinya handũ Iburahĩmu akĩona, ĩ mũndũ ũyũ ona tarĩ wa mũrũ wa baba, kana arĩ wa baba, kana arĩ mũihwa, rĩu he handũ aratũma maũndũ maitũ mage kũgacĩra. Na nĩho akinyire handũ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu akĩmwĩra, rĩu nĩ ihinda tũkuohorana. Haleluya. Akĩmwĩra, rĩu thura kũrĩa ũkwenda, wĩthurĩre cianda-inĩ ici cia Jorodani, na niĩ we nĩngwĩthurĩra kũrĩa mahiga-inĩ ngatũre kuo. Mwanake ũcio agĩthurĩire cianda-inĩ, na kũu ona gwĩ kwega. Nake Iburahĩmu akĩambata. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwĩ mũndũ mũtwaranaga nake watuĩkire kĩhumbĩri kĩa maũndũ maku. Haleluya. No mũhaka wĩyaũre Loti ũcio nĩgetha ũtuĩke wa kũgacĩra. Ũgekoraga ũthiũrũrũkaga handũ maũndũ mahana ta marathiĩ kũgomana nĩgetha ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ, ũkaharagana ũgacoka cuba kĩ gĩtina, ũgakĩhana we no gũthiũrũrũka wĩkaga atĩa? No gũthiũrũrũka ũthiũrũrũkaga. Wĩthuthurie ũmenye kĩhumbĩri kĩu nĩ kĩrĩkũ, kĩu gĩhumbĩraga ũkaga kũgacĩra. Tondũ ũguo noguo kwarĩ kũ mũndũ ũgwĩtwo Loti na Iburahĩmu. Matingĩagacĩrire me ngwatanĩro, tondũ ona ndungata ciao na ngombo ciao nĩ ciokanagĩrĩra. No rĩrĩ, Iburahĩmu agĩtua itua, mwanake ũyũ ene wa mũrũ wa baba nĩ tũkuohorana. Noguo nani ndĩrenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũteĩtĩkĩra kwĩyohorithia harĩ kĩhumbĩri kĩu, ndakwĩra ũira wa ma, ndũrĩ hingo ũrĩgacĩra. Na ndũrĩ hingo ũrĩgacĩra toguo mũndũ ũgwĩtwo Johana araria, atĩ no ende andũ a Ngai magacĩre nĩgetha matuĩke a gũkinyanĩra. Mwathani arogũteithia ũkĩ-overcome kĩhumbĩri kĩu gĩkoragwo kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wa mũthia na tiguo mũnini mũno-rĩ, rĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũrorete bũrũri wa kũgacĩra-rĩ, ũngĩrora rũgano rwa Iburahĩmu, Mahinda marĩa erĩtwo nĩ akaheo ciana nyingĩ, rĩu ageragia gũcaria agaciaga. Na mũbango ũgĩũka nĩgetha magĩe mwana na mũtumia kana ndungata yarĩ ya kũu yetagwo Hagari, ũrĩa arĩ ndungata ya Sarai. Maandĩko maugaga makĩheo kana getagwo Isimaeli. No rĩrĩ, arĩ mwana wa kĩĩranĩro? Ndarĩ wa kĩĩranĩro. Ũguo noguo gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Caitani nĩ aringithanagia maũndũ maingĩ mũno. Andũ a gĩthũngũ ngũmeraga nĩ counterfeit, kĩndũ kĩhana ta kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie, no ti, no ti kĩo. Ikara wĩiguĩte mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ndũgekore ũhĩngĩcanĩirwo mũno nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ũinũkie kĩrĩa wĩciragia nĩkĩo kĩarĩ gĩaku na gĩtiarĩ kĩ? Gĩtiarĩ gĩaku. Amwe nĩ mainũkĩtie indo mũciĩ, angĩ makainũkia athuri, angĩ makainũkia atumia. Mũndũ oragia atĩrĩrĩ, ĩ ũyũ nowe ndonete? Ũkairagia atĩ ĩkarĩ kũhingwo ndahingĩtwo maitho. No rĩrĩ, nĩ tondũ wa kĩ? We weĩkire na ihinda rĩaku, nake Mwathani he kĩrĩa akũigĩire. Ũgĩkĩinũkia Isimaeli kĩ? Gwaku. Isimaeli nĩ agĩtũhete thayũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Atũrĩte atũthagathagĩtie. Ngai arogũteithia ũmweterere nginya ihinda rĩa mũico nĩgetha ũinũkie Isaka wa kĩrathimo. Haleluya. Ĩĩ Ngai atũteithie ũinũkie Isaka wa kĩ? Wa kĩrathimo, tondũ kũgacĩra ti gũtũra ũrĩraga. Haleluya. Kũgacĩra nĩ gũtũra ũkenete. Kũgacĩra nĩ gũtũra ũgocaga Mwathani ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, nĩ ekĩte magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngĩkĩikara thĩ ndĩmwĩre atĩrĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa Jesu etanaga na rĩrĩa aririe ũhoro wa maandĩko macio twathoma mũrango ũcio wa gatano-rĩ, ndĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwendithia. Nĩ njũĩ nĩ mũthiũrũrũkĩte ihinda iraya na nĩ mwethete mũno, o na rĩu mũtirĩ mũrona, no ndenda kũmwendithia o ũndũ ũmwe thĩinĩ wa Mwathani. Cokiai ngara cianyu hau, nake Mwathani nĩ ekũringa kĩama. Makũmbĩ manyu maroihũra, mũrogwata irathimo nyingĩ nginya mwĩtĩre maneiba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũmenyage na tũririkanage kũhoya Ngai nĩgetha tũkamenya tofauti ya irathimo cia iria ciĩgiĩ Emini ihana Isaka na iria ikĩhana Ishumaeli. Thengiũ mũno, Mwathani athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ, nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 60, ah, sorry, tũine rwĩmbo namba 582 twarehe manja. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere rĩngĩ twarĩkia kũgetha na tũiyũkia tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Baba, kwa madhabahu yako tumeleta sadaka hii. Tunakuomba uibariki, uendelee kubariki kazi itakayoenda kufanya, na uendelee kubariki kila mmoja wetu, na hata wale hawakuwa na la kutoa, Bwana, tunawaombea ukaweze kuwainua na kuwaonekania, ili wakati mwingine Bwana akija hekaluni mwako akaweze kupata kitu cha kukutolea, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi tuketi, tumwalike People's Warden akaweze kutujulisha yaliyomo. Tumukumie Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngeithiai ũguo korwo mwĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani akumio. Amen, amen. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Nĩ tũkenaga mũno twamuona na tũkaigua wega mũno ona nĩ ũrĩa mũkaga na rugarĩ, mũkaina wega, mũkagoca Ngai. Ngai witũ angĩromũrathima na amwĩke wega. Maũndũ marĩa twĩ namo ti maingĩ, no nĩ megũkĩbatara mahoya manyu, na mangĩ nĩ mekũbatara gũthiĩ kwanyu, mũthiĩ harĩa maũndũ macio marĩ, ta confirmation classes iria irathiĩ na mbere o Saturday. Ciana citũ na andũ agima arĩa mangĩkorwo me gatagatĩ-inĩ gaitũ mataigĩrĩirwo moko, mwĩtĩkĩre gũka Saturday thaa 8. Nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo nĩgetha tũgatwara andũ wega, andũ ega, andũ maharĩrĩkĩire wega thĩinĩ wa ũhoro wa kanitha witũ na ũhoro wa Ngai na kũrutwo wega. Rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Kabuku, bishop arageragia mũndũ na kĩrĩa oĩ. Koguo mwĩtĩkĩre kwĩruta wega, tondũ mũndũ araheagwo kamero, ũkaneo ũkoiga, ũkaneo ũkoiga. Koguo mwĩtĩkĩre, andũ makĩgĩa na tension, ndonete ta ngĩra andũ amwe macoke. Koguo mwĩtĩkĩre ciana citũ ciũke Saturday ciĩrute wega, na evangelist witũ nĩ ready gwĩka ũguo. Mwĩtĩkĩre andũ gũka na nĩgetha marutwo wega. Ũmũthĩ na ĩno rĩu nĩyo thikũ ya mũico, bishop kana thĩinĩ wa diocese nĩ gũkoretwo na worship mtaani, na ĩkoretwo kũrĩa Banana kumia thaa 8. Amwe nĩ tũramĩona online, na gĩkoretwo gĩ gĩthomo kĩega mũno kĩa nja gĩthondeketwo nĩ kanitha witũ. Na kũrakorwo bishop ũmũthĩ araharĩrĩria kwenda gũkorwo na andũ ta 10,000 thĩinĩ wa Banana. Na Banana ithe ndĩkĩrĩ o haha haitũ. Koguo wona twaima kanitha, nĩ twĩtĩtwo gĩthomo gĩkĩ kĩranjĩrĩirie Friday na Saturday, na rĩu kĩ Sunday gĩgũ climax ũmũthĩ mũthenya wa Sunday. Mwĩtĩkĩre gũthiĩ handũ ha gũikara o hau mũciĩ ũtarĩ na ũndũ ũreka. Ĩtĩkĩra gũthiĩ, tondũ bishop nĩ egũkena mũno akuona. Twĩna gĩthomo kĩu kũrĩa na nĩ kĩa diocese na kĩretwo worship mtaani. Mwĩtĩkĩre tũthiĩ. Rĩu bishop ndarenda andũ mamũkore gũkũ, arenda amakore kũrĩa makoragwo. Koguo mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe nake na archdeaconry yothe ya Kĩamba na Thĩmbĩgua me kũu, na ũhoro ũcio nĩ mwega. ADS, kĩama kĩrĩa gĩthomithagia arutwo aitũ, na kĩ arutwo aingĩ mũno, makĩria ma arutwo 40, Sunday, Saturday ĩno ĩroka nĩ magakorwo na seminar, na magakorwo makĩarĩrio nĩ amwe aitũ ta Charles arĩa tũkoretwo tũthomithĩtie, na anake angĩ moke mamarute na moke mamarĩrie, nĩ tondũ nĩ andũ anini, ũhoro wa kwenda gĩthomo na ũhoro wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ. Koguo mũthenya ũcio, angĩkorwo wĩna mũyuthi gwaku mũciĩ, ndũkanetĩkĩre Saturday kuma thaa 3 akorwo mũciĩ. Mũke inyuothe youth arĩa twĩ nao, Saturday kuma thaa 3. Na Na nĩ tũkamahe lunch. Mwĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia angĩkorwo wĩ gũkũ na ndwĩyandĩkithĩtie ũnyone nĩgetha kana wone Mrs. Njũgũna nĩ ũmwe wa ADS nĩgetha tũgakorwo na gĩthomo kĩega kĩa seminar njega mweri 9 na gũgakorwo gwĩ Saturday. Na ũhoro ũcio nĩ mwega koguo youths arĩa mekuo na arĩa na maracoka thukuru mwĩtĩkĩre gũka seminar ĩno nĩ seminar njega. Sunday ĩno ĩroka ya mweri 20 twĩna kĩndũ kĩretwo Praise and Worship Sunday. Ũcio nĩ mũthenya na tũgakorwo na joint service. Tera ũcio ũngĩ joint service. Mwĩre rĩngĩ joint service. Ĩkanjĩrĩria 9:30. Ndĩramwĩra ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ mũtikanacererwo. Na tũgoka twĩkĩrĩte ithe wa kanja video ũrĩa ũgeka tondũ mũthenya ũcio tũrerwo tũgekĩra iratũ cia raba. Iratũ cia raba rĩu wanjĩrĩrie gũcaria kuma rĩu kinya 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 Sunday tũgekĩra iratũ cia raba na tũgakorwo na nguo cia black na attach nyina wa Caleb ũkururĩre hau a touch of orange. Ũkorwo touch nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũgũre ta rũgama kahũa ta gaka kahũa ta kau mũgũre ekĩrĩte rĩ wĩkĩre ka orange kana ka blouse ka orange. Cũcũ wa Mugi ta rũgama cũcũ wa cũcũ wa wa Mugi ta rũgama hau ũrĩ etagwo wa Mugi wa njĩra yes nĩ mũrona ka scarf kau that is a touch of what orange. Rĩu ũgoka oro ũguo rĩu tũgakorwo ithuĩ na ti gũka kwĩyonania nĩ gũka kũgoca kĩ mwathani ĩra ũcio ũngĩ tũgoka kũgoca inyuĩ nĩ tũkamenya ũrĩa mũgaikara hĩndĩ ĩyo nĩ black and a touch of na rĩu nĩ arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa praise and worship mwĩtĩkĩre tũkarũgama nao nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũngĩka ũguo nĩ twamathĩkĩra na nĩ twamonia nĩ wega gũtungata kĩ mwathani na njĩra ĩyo ya ũini mwĩtĩkĩre tũgoka tũhana ũguo black and a touch of orange mũgoka na iratũ cia raba tũke tũgathe mwathani tũmũinĩre na twĩke maũndũ maingĩ ona arĩa tũkaga gĩthomo kĩa Wednesday nyina wa Njoroge na cũcũ wa Daina no tũkaga Wednesday ona ithuĩ Wednesday tũrerwo tũgoka o ũguo koguo ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na nĩ twamũ promise praise and worship tutakuja tukiwa hivyo na hata nyinyi mkuje siku hiyo mkiwa hivyo ili mambo ikue sawa. Cell 3 cell 3 nĩ mũgacemania mweri 20 Sunday ĩno ĩroka mwĩtĩkĩre gũgoka na nĩ cero njega mũno cell 3 noyo cero ĩrĩa ĩ mũthũngũ cero ici ingĩ itirĩ athũngũ cero 3 noyo ĩ mũthũngũ na nĩ mũthoni witũ haha KK mwĩtĩkĩre gũgoka ithe wa Kanjabi hamwe mena andũ angĩ mũthenya wa mweri Thursday mweri 17 mweri wa kanana mweri 17 mweri wa kanana mweri 20 nĩguo gũgathio kũigĩrĩrwo ihiga foundation stone ya cathedral na president witũ agakorwo kũu o make sure nĩ wamũgeithia nĩgetha wamũgeithia ũgoka ũtũgeithie tũigue ta twageithio nĩwe koguo ũhoro ũcio nĩguo ũgekwo foundation stone ĩkaigĩrĩrwo mweri 17 rĩu nĩ kuga cathedral ĩ hakuhĩ kũrĩka tondũ yaigĩrĩrwo ihiga no tũbeca tũnini tũgũcario nĩgetha rĩu ĩke atĩa nĩgetha ĩrĩke koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩĩra ũhoro ũcio na nĩ twĩtĩtwo nĩgetha kuma thaa 3 nĩgetha tũthiĩ tũkone ihiga rĩkĩigĩrĩrwo nĩ mũbishop the sixth na nĩgetha tũgĩe na cathedral njerũ ya mahinda maya tũratũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno handũ-inĩ ha Archdeacon nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu ũrĩa mũronanirie na tũronania solidarity nene mũno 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 rĩrĩa Archdeacon witũ araruzire mamu wao gũkũ kanitha-inĩ na kũrĩa gũkũ gwake Shinyanga atumia no mathire makĩcoka makiuma hau angĩ kiumia tũgĩthiĩ memorial service kũrĩa St Michael's kũrĩa Mountain View na tũgĩrũgama na Archdeacon. Rĩu ningĩ naguo mũthenya wa kũmũthika twarĩ andũ mbathi ng'ima na tũkari tũngĩ tũnini. Koguo ũhoro ũcio ũronania kanitha wĩ hamwe na kanitha ũngĩthiĩ kũnene mũno. Tiga gwĩtĩkagĩra gũtigwo na thutha rĩrĩa kwĩna maũndũ ta macio, rĩrĩa tũrakena na rĩrĩa tũrarĩra. Mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ici handũ-inĩ ha Archdeacon, onokorwo oka no ekũmũcokeria ngatho o rĩngĩ o rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ Archdeacon mũkenu na aratungata e mũkenu. Ngai akĩmũrathime na mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo. Thank you so much. Basi kabla ya kupokea baraka, ningependa kuwashukuru sana wanakwaya kwa kuendelea kujitolea sana. Nafurahia sana nikiona vile mnavyojitolea na pia kuchagua nyimbo zenye zinaimbika. Haikuwa kama wakati ule nyimbo zilikuwa zinatushinda, kwa hivyo muendelee hivyo hivyo. Mungu awabariki zaidi. Na wenye wamesoma masomo, tunasema hakuna uoga, si wamesoma vizuri sana. Kendi na Jane, tuwapigie makofi wote. Asanteni sana. Basi tusimame, na wewe ukiambiwa ni wakati wako wa kusoma utakuja, utasoma. Kwa hivyo kila mtu atapata kazi ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu umetulisha na umetusikia tulipokuwa tukiomba, na tunajua ya kwamba tunapoondoka hapa hutatuachilia, bali utaendelea kutembea na kila mmoja wetu na kuendelea kutubariki na kuendelea kubariki mienendo yetu. Bwana, utuonekanie na utuinue, na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Nayo baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amina. Basi Mwalimu Olive, tumeshukuru sana kwa kutuongoza vizuri sana, naye tumeappreciate mwalimu wetu. Thank you so much. Asante sana. Otoguo mwerwo njĩtagwo Olive Ngina wa Ndung'u, mũtongoragia ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Na rĩu ngũmũhoera mũthiĩ na mũgĩe na wiki ndathime. Ngai atũiga nĩtũgacemania rĩngĩ mũthenya wa kiumia. Mwathani amũtongorie na amuonie ũthiũ wake. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo 307, ũndongorie Mwathani Jesu. Ũndongorie Mwathani.